mamwe mamaria tuguthagathagira mutamburuko-ini wa mohoro. Mucirithania munene Martha Koome kuga urutithania wa wira gatagati ka ruhonge rwa magoti na bunge uti kuingirira wiathi wa ruhonge ruothe urutini wa wira wao. This meeting is therefore not about diminishing the power of the people, nor about changing their trust. It is about reaffirming our collective responsibility, ensuring that each of our mandates is exercised with focus, with unity, and unwavering commitment to the best interest of our country. CS Murkomen gukirira mwena wa mungethaniro makiria Rigathi wa Gachagua akiuga ni marathuthuria ni maratuthurire ngaheha Gachagua gicokereria guku bururi-ini. Those events will be investigated. Anybody will be found culpable regardless of their political standing will be held accountable. Gitaro kia Afrika kuria unyitaniri makiria hari gukuria iganda undu mwena kuhoya unyiti baru wa gukuruhanio kanju-ini nene ya ugiteri ya urumwe wa mabũrũri UN Security Council. Na endia indo cia cuma gatagati ka indo ingĩ rũriĩ-inĩ rwa Masai Mara kũgũrĩra ngita mũhuko nĩ biacara yao kwambatĩra ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thama ya Gatata. Na macio no matemo ma riboti iria tuguthagathageire utuku uyu na tuliona riboti ingi iria tuli nacio ni undu waku na gitio kinene oro ringi gagikunyita ugeni ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri tugukorwo tuli na wagaki wa Muthoni ari muthathauri na njira ya ciiko tukwambiria na ici cia time mucirithania munene Martha Koome augite urutithania wa wira gatagati ka ruhonge rwa magoti na bunge ya bururi guti kuingira kana guti kugirĩrĩria kana guti kuingirĩra wiathi wa ruhonge oro ruothe hari uruti wao wa wira. Na Koome uria ukwaragia kigomano-ini kia hamwe na utongoria wa bunge ya bururi mwena wa Mombatha ni acakaite unyihu wa kigina gukorwo ari thina umwe uria ucangeire hari unyihu wa acirithania guku bururi-ini turia turamenyithio thiini wa riboti ino ni Maina Kihumo. Nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩkũrehete hamwe rũhonge rwa ũcirithania na mbunge ya bũrũri mwena wa Mombasa. Ũmũthĩ rũhonge rwa ũcirithania rũgĩtharia igũrũ rĩa hahu ĩrĩa ĩkoretwo ho yegemainie na gwĩkĩrwo guoya marĩ wĩra-inĩ wao. Mũcirithania mũnene Martha Koome agĩtĩtĩrithia atĩ ũrutithania wĩra wa rũhonge rwa ũcirithania na mbunge ya bũrũri gũtikoingĩrĩra wĩyathi wa rũhonge o ruothe, akiuga gĩikaro gĩkĩ ona nĩ gĩcerere kĩngĩathaganĩtio oro tene kumana na moritũ marĩa makoretwo ho gatagati ka honge ici cierĩ. We have a duty to come together to resolve them and to prevent the people from bearing the costs of our decisions. This meeting is therefore not about diminishing the power of the people, nor about changing their trust. It is about reaffirming our collective responsibility, ensuring that each of our mandates is exercised with focus, with unity, and unwavering commitment to the best interest of our country. Oigĩte gatiba ya bũrũri nĩ ĩheanĩte mwerekera mwega wa ũruti wa wĩra wa rũhonge oro ruothe thengia ya gũkorwo ciohithanĩtio mĩrutĩre-inĩ ya wĩra na kĩrĩa kĩrabatarania no kwaranĩria na kũheana gĩtĩo. Let me emphasize for clarity that institutional committee does not erode each one of our independence. We have institutional independence and decisional independence. At an institutional level, the arms of government can engage. However, decisional independence must always remain sacrosanct. Therefore, institutional independence and dialogic engagement by the various branches of government are not contradictory but complementary. Koome nĩ acakaĩte ũnyihu wa kĩgĩna gũkorwo arĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ng'etheire ũruti wa wĩra wa rũhonge rwa ũcirithania na gwakorwo na acirithania nini mũgarũ na ũrĩa kũbatiĩ. I would invite the National Assembly to reflect on a new approach to funding the judiciary, one that recognizes justice as a public good, to be financed with the same seriousness as health and national security.
Gĩikaro kĩa ũmũthĩ gĩũkĩte o rĩrĩ mbunge ya bũrũri na rũhonge rwa ũcirithania ikoretwo ikiorotana kumana na ũkinyanĩria wa mawĩra mao, matua maingĩ ma magoti makĩoneka kũgũmĩra mbunge ya bũrũri, arĩa nao mahotomagia mĩrutĩre ya wĩra ya magoti na njĩra ya kũmaima mbeca thĩinĩ wa bajeti. In the African tradition, stability is often symbolized by the three-legged stool, strongly only when all the three legs are firm. So too is our democracy. It stands on the strength of the three co-equal institutions, the executive, legislature, and the judiciary, and one leg is weakened, the entire stool collapses. Institutional independence and dialogic engagement by the various branches of government are not contradictory but complementary. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na rĩu riboti iria cia kĩyumĩria mathaa-inĩ ma hwainĩ nĩ atĩ Harambee Stars nĩ yaikio nja wa mbĩtĩka cia CHAN thutha wa kũhũrwo nĩ Madagascar na mĩkwanjo ya penalty. Penalty nya na harĩ ithatũ iria Kenya yahota gũkorwo ĩbungĩte, na nĩ thutha wa gũkorwo ĩthiĩte kana gathaka ndagĩka 90 ĩgacoka ĩkongererwo ndagĩka ingĩ 30 makauma bao 1-1, no Kenya yagĩcoka kũhoterwo harĩa ha mĩkwanjo ya penalty. Na riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mbica ciayo o tũgĩthiaga na mbere na mohoro. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ akomithĩtie ngahĩha cia mũthenya wa ira nja wa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta hĩndĩ ya kwamũkĩrwo kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, akiuga nĩ marathiĩ na mbere na gũtabania ũthuthuria nĩguo gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa othe mangĩkorwo nĩ maratabanirie ciĩko cia kĩaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya mũcemanio na maabitha ũgitĩri. Murkomen nĩ okĩrĩire mũng'ethanĩro, akiuga makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya gũthararia thayũ wa mũingĩ. Wainaina wakĩaria na riboti ĩno. Icera rĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩrĩkĩrĩire kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa okĩrĩire ateti arĩa maratumũra ngahĩha bũrũri-inĩ. Murkomen nĩ okĩrĩire atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP kumana na ngahĩha cia mũthĩ wa ira kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, akiuga atongoria nĩo mararehe mbara na gũcoka gũkuithia thirikari mũrigo ũyũ. So unfortunately, as a result of the absence of that notification yesterday, the police were not aware about what was going to happen, which route, what place. I wish they had heeded to my advice. The reason why you notify the police is not because it's not that the police, so that the police can give you the right to hold meetings. No, it's just for the police to provide security and to give right security advice to the citizens of Kenya. Had we sat down and cooperated with the police officers, I don't think the situation would have happened yesterday in the manner in which it did, because the police would have taken prior notice of what's happening, provided clear the routes, and provide also advice. Murkomen ongereire atĩ atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DCP matiraheanĩte notithi ya gũtabania mũcemanio kũrĩ honge cia ũgitĩri, gũkũ agĩũkĩrĩra mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Cleophas Malala ya matiagĩire kũhoya rũtha gũtabania mũcemanio wao. We don't advise only people who are in government. We advise also every citizen, including those in opposition, on the best thing to do security-wise. As they carry out their security activities. I insist, for avoidance of doubt, that anybody who wants to have a public event, it is important to notify the police and to cooperate with the police officers. We don't want situations where people refuse to notify the police, insist on having political activities notwithstanding police advice, and then go ahead to blame the same police. Yet prior to that, they were saying they don't need the police.
Muthi wa ira andĩki a mohoro hamwe na mũingĩ magĩtharĩkĩrwo nĩ nyanake na indo cio irathũkangio. Murkomen akĩranĩra nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria na arĩa maratabania ciĩko ici matacokirie makinya ma kĩwatho. Those events will be investigated. Anybody will be found culpable, regardless of their political standing, will be held accountable. Anybody who organized for people to be stoned, journalists who were hurt, we will take a very stern action against any person who is involved. Rĩu mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti thirikari ĩgũkorwo ĩkĩgacĩrithia ũgitĩri, kũng'ethanĩra na nyanake iria irarehwo na itanya rĩa kũrehe mbara na ũthũkangia wa indo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Kĩgomano gĩa kĩwonjoria gatagatĩ ga bũrũri wa Japan na bũrũri wa Afrika gĩa TICAD nĩ kĩambĩrĩirie ũmũthĩ mwaka ũyũ gĩkĩharĩrĩrio mũciĩ-inĩ mũnene wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Bataru wa Mwangi. Next nĩ kĩgomano gĩa kĩwonjoria gĩa TICAD kĩrĩa gĩkuruhanagia bũrũri wa Japan na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika, rĩu gĩkĩambĩrĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. President William Ruto ũrĩa uma mũhari-inĩ wa mbere kwaria na gũkinyia mendekithia ma mabũrũri ma Afrika aitĩka gũtambũrũkia wendi wa gĩtarũ gĩkĩ. Haha gĩtarũ gĩkĩ gĩgĩcakaya kwaga gũkuruhanio kanjũ-inĩ nene ya ũgitĩri ngwatanĩro-inĩ ya UN ĩrĩa yũĩkaine ta UN Security Council, Afrika ikiuga nĩ ihinda ĩkuruhanio kanjũ-inĩ no. We welcome Japan's pledge and commitment to support UN reforms, including expanding the Security Council to grant Africa permanent representation as an act of natural justice. The quest for peace in Africa is inseparable from the demand for equity in global finance. Ogikaru-inĩ gĩkĩ President Ruto no atongoretie mĩario ya kuha bũrũri wa Japan gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mabũrũri ma Afrika harĩ gũkũria rũhonge rwa iganda rũrĩa rũngĩteithĩrĩria hanene harĩ ũthii wa na mbere wa gĩtarũ gĩkĩ. Africa has abundant resources, land, minerals, renewable energy, and a young tech-savvy workforce. By adding value to what we produce, whether it is coffee, tea, minerals, textiles, or services, we build industries, create local wealth, and therefore empower our citizens. Afrika ĩrĩa hau kabere yonekaga kũroria maitho mũno mabũrũri-inĩ ma Rũraya na gĩtarũ kĩa Amerika ĩkaheana kĩranĩro kĩa hamwe makĩonania wendi wao wa kũrutithania wĩra na gĩtarũ kĩa Asia. Ũarĩ kuga Afrika nĩ ĩrarutithania wĩra mũno ũnyitanĩire mabũrũri ta Japan ũndũ ũmwe na bũrũri wa China. Over the years, TICAD has remained faithful to its founding principles of African ownership, inclusivity, openness, and genuine partnership. We commend the government of Japan and the co-organizers for sustaining this unique framework. Kenya deeply values Japan's consistent support in critical sectors: education, health, agriculture, energy, infrastructure, and security. These partnerships have been central to Africa's socio-economic progress. Honge ingĩ iria mabũrũri maya mendekithĩtie kũhũrwo njeki nĩ hamwe na ũgima wa mwĩrĩ, rĩu Afrika ĩkĩonania wendi wa gũkũra rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo gwĩthemana na gũtuĩka njararũhĩ makĩria hĩndĩ ya kĩng'ũki ta gĩa COVID-19 kĩrĩa kĩagũmĩire thĩ yothe. Kuona Afrika nĩyo kĩhumo kĩa indo nyingĩ iria ihũthĩkaga iganda-inĩ gũthondeka indo, atongoria kuma gĩtarũ gĩkĩ nĩ mahũrire ndebe mũbango wa kwagaga kwendia indo ici na ũingĩ itongereirwo ikĩro nĩguo gũteithĩrĩria gĩtarũ gĩkĩ kwĩrũgamĩrĩra wega rĩrĩa ciendio na thogora mwega thutha wa kuongererwo ikĩro. Africa's urgent challenge is to accelerate the pace of inclusive wealth creation, to eliminate poverty, create jobs, and restore dignity. This requires correcting the entrenched imbalance in global trade, where Africa exports raw materials and imports finished goods at a premium, a structure that locks our people out of opportunity and stifles our industrialization aspiration. Adini Kameme TV letora kweni Bataru wa Mwangi. Next, the
Mimi huyu. Twende? Boss, uko sawa? Niko sawa, ni vile niko na calls mingi. It's a busy day, you know. Kazi lazima ichape. By the way, nice background. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times on. Star Times. Enjoy digital life. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48 hash. Wegwatira skiza tune tumaini thimwene yakwa mothe *811 *48 hash. Twacokereria turathie na mbere na mutamburuko wa mohoro. Agenda itanyihiire ithano cia kiuteti nicio uria wari munini wa president Rigathi Gachagua ekung'ethanira nacio thutha wa gucoka guku bururi-ini kuma bururi-ini wa Amerika muthenya wa ira. Imwe ya agenda ici ni urumwe wa mwena wa mung'ethaniro gugithingatwo ati gutinonekana mutongoria no mwe wa mung'ethaniro agithie kumutunga kiharo-ini kia ndege. Bica cia maundu maria marahanĩkire hĩndĩ ya kwamũkĩra ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua kĩharo-inĩ kĩa JKIA agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ kuma Amerika citaũrĩtwo na njĩra ngũrani nĩ athomi a maũndũ ma kĩũteti. Amwe marĩ na meciria mate hihi Gachagua ndangĩretĩkĩririe kĩrĩndĩ kĩnene gũthiĩ kĩharo-inĩ kĩu, makiuga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩendia guoya kũrĩ ageni arĩa maraingĩraga gũkũ bũrũri-inĩ. Angĩ magĩciria atĩ gũtũngwo gwa Gachagua gũtinathio ũrĩa merirĩria mangĩrarĩ ona gũtuĩka angĩ nao marauga atĩ Rigathi nĩ aramũkĩrirwo ta mũthamaki. Araumire hau international arrivals, aragera na thutha, araigira handũ hetagwo gate 1E. Gate 1E ikoragwo nĩ kamũrango kanini. Rĩu andũ metereire na gũkũ araumĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ maramenyire nĩkĩo marateng'erire mwena ũcio. No nĩ wega ona tukageragia kũrora our diplomatic ties. Tondũ thaa ici ngiuma haha thiĩ bũrũri wa Rũraya ngore commotion iteyo
ingiamba kumaka ta mugeni wa bururi ucio nginya nyambe ndecirie keri kiria ngwenda guthi gwika thiini wa bururi ucio. Style yo ya kweterwo kiwanja ri ni yathirire. That style got finished long time ago. Ona moire athiaga gokageterwo kiwanja ni wathirire. President uria wi kuori ndungemenya agiuka na agithie. Kiuria gia kiria kiragiririe Gachagua aririe kirinde giki kiria kiramwetereire no ndungi urathomwo na njira cia kiuteti. Atongoria angi aria marari nake ta Senator Methu, Karungo wa Thang'wa maroka makiaragiria andu Mombasa Road. Na Rigathi ndanaria ona handu na hamwe. Riria yari America nararirie muno andu mamuthikiriria. Mundu natigagiria njau. Nigetha ugiukari andu magatuika excited wokari ukuga atia. Of course it was a political visit. Koguo wa mbere ni tukwenda kumenya athie kuu aronire atia na niki arokire nakio. Thutha wa kuma kiharo-ini kia ndege ni kurageire na mukurutano gatagati ka arumiriria Gachagua na nyanake iria ciratharĩkĩire muthafara wake na meciria ni marathukanirio maka na nyanake ici cirabangĩtwo cia kuonania Gachagua ni mundu wa ngũĩ na no hihi ungikorwo niwe urabangĩte nyanake ici. Korwo borithi ni marendaga kunyita andu acio ni mangira manyitire. Mahiga maraigitwo the warori ya borithi maroyagwo magaikiria andu riu ungigicoka uge atia Rigathi niwe urakiri na andu aya. Andu ingi makambia kuga ni thirikari. To me it might or it might not with the government and I don't think it's government. Koguo ni wega a prioritize one atiriri thirikari ni irageria kuga ni ndirarehe maundu maya ingihota kuhurana na maundu maya atia. No kuri ona uteti ungi urathomwo icoka-ini riri ria Gachagua atongoria acio maingi cia mung'ethaniro matinonekana guthie kumuthagana ona thengia wa Cleophas Malala gukorwo ekirite mukonde ati atongoria acio othe ni meranĩire gukorwo mari JKIA Rigathi agicoka na kana mung'ethaniro wina urumwe riu ni imwe ya agenda iria cing'etheire Gachagua. Agikorwo auga na milioni 8 na angi matingikinyia ri ngienda kiuga ni urethera urumwe rwagitwo ukue. Reke tukamenya candidate wa president na kuria mbere biu no deputy no gatuika minister kiuti kio thaici. No nginya aikare thi na andu aya a United Opposition amori atiriri niki kirathire na mbere hihi thina wiha ni hatungigeria gucenjia na niguo ndauga atiri nigetha uri urenda guthie uri uraigua nie ehire kenga gicoke mwena uyu ngiri nake akiririzo as early as now. Agenda ingi ni ithurano nini iria cigatabanio mweri-ini wa 11 na ataramu marauga ati giki gigukorwo kiri kigeri kinene gia kiuteti hari Gachagua ta mundu kiumbe na ningi hari kiama giake gia DCP undu umwe na mwena wa mung'ethaniro. Aigira tugaga deep end kiama giake giathondekwo gikieru na kiranjia haria hariku muno gwika by elections. Koguo no nginya tactics ciake nake aikare thi na andu ake na candidate wake mamenye ne tactics iriku njega muno mangihota kuhota nacio candidate wake amakia UDA. Na ndagetekera bangirwo goons. Just go as simple as you are. Uthi we address no support candidate waku na njira njega. Na ndugatonye haro icio nyingi. Ari bururi-ini wa Amerika guku bururi-ini kiama kia Jubilee ni kironekanire kwambiriria gwetha nditi ya kiuteti na mucemanio uria witetio ni president wa tene Uhuru wa Kenyatta wa memba kiama giki kiumia giukite ni dalili ati giki gigukorwo kiri kigeri kingi gikung'ethera Rigathi agithie na mbere na gutongoria kiama kia DCP na muno hari gwetha ni kiama kiriku gigukorwo na uge munene wa kiuteti kirima-ini. No nie no support Uhuru uria arokire na kiama kia Jubilee. Arauga atiriri ukai twambe tucokanire ciama ciothe cia Central twambe tucire nigetha riri magithie ku negotiate magithie bara ri mathime me hamwe. No tutingiuga ati tondu ni twarehe kiama kieru tuingate ciama iria ikoretwo kuo. Koguo to me mafatie kiama kia DCP ona gitifatie ukona any worries reke Jubilee maikare mabange maundu mao marikie maundu mao. President Kenyatta na Deputy President Rigathi wa Gachagua maikare thi marore uhoro wa kirima. Difference ciao ri ni mathi maikare handu kando macithondeke. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Minister wa migunda na nyumba Alice Wahome oigite gugikinya muthia-ini wa mwaka uyu thirikari ni gukorwo ya thamia wabici cia migunda kuma tauni-ini ya Nyahururu nginyagia tauni-ini ya Olkalau niguo motungata maya makuhĩrĩrie muingi wa Nyandarua uria uthiaga thabari ndaya gwetha motungata ma migunda mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia.
Francis Mwangi wa Wawira na ripoti ino. Muingi kaunti-ini ya Nyandarua urorete kuhomuka thabari ndaya iria makoretwo makioha magithie mwena wa Nyahururu kumatha motungata ma migunda. Kuringana na minista wa migunda Alice Wahome, ihinda-ini ria mieri 3 yukite mihango yothe wabici-ini ino ni guthamirio mwena wa Olkalau niguo ikuhiririe muingi. It's a big story for somebody to come for service here. We know the county headquarters have moved for Nyandarua to Okarao. So we are here to ensure that we see the facilities we need to move from here to Nyandarua. So we have visited the Okarao Land Registry building, which is not yet complete, but we will have a plan. I want to confirm to the people of Nyandarua, and have already done that in the other session, that we shall move this registry in the shortest time possible. Mwako wa wabici ici mwena wa Olkarau uri gicunjini kia 85 harĩ 100 Wahome agitongeria waki wa nyumba cia raithi uria urathi na mbere mwena uyu uroigite ona cio irorete kurika. So they will start preparing for that exercise, which then means the office work that is remaining is about maybe 15% we will be able to complete within that period, so that we make it easy for our people from Nyandarua County to access land services, registration, searches, transfers, all services required, including disputes regarding land. And therefore, the reason we hadn't moved this registry is because that building was not complete. And I think that then the ministry may have gone a bit slow. It is something that should have happened like yesterday. And working with my principal secretary, we have agreed that we should be able to move the services within 90 days. Ihinda-ini riu Wahome ongereire na kuga thirikari ni irageria uria ikuhota niguo guthamiria motungata mamwe mitambo-ini ya kiriu niguo Akenya mahuthirwo ni murigo, ende akiuga muhinga munene wa gukinyaniria mihango ino ni wagi wa kigina amu marabatara makiria ma ciringi bilioni 35. Obviously, if you look at the facilities here where the registrars are, they are quite constrained. And therefore, we have better space there, but the remaining work is critical because it's about securing the land records. And therefore, although the building looks that it is up, the inspection normally is done with a security aspect in mind, and it has not been cleared. The building is up, but has not been cleared. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Onjoria a indo itiganĩte iria mathondekaga na cuma na kwenderia kana kwendia rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa wonjoria wao kwambatĩra kũrũmĩrĩra namba nene ya agendi arĩa mekinyĩtie bũrũri-inĩ kana rũriĩ-inĩ rũrũ kwĩrorera thama ya gatata igĩkĩra rũriĩ-inĩ rwa Mara ciumĩte bũrũri-inĩ wa kana rũriĩ-inĩ rwa Serengeti bũrũri-inĩ wa Tanzania, tũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Kuma mweri muhituku wa mugwanja niguo agendi mambĩrĩirie gwĩkinyia gũkũ bũrũri-inĩ gũcera rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara kwĩyonera thama ya gatata igĩkĩra rũĩ-inĩ rwa Mara ciumĩte rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Serengeti bũrũri-inĩ wa Tanzania igĩũka rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok. Na kũrũmĩrĩra namba nene ya agendi arĩa marĩ rũriĩ-inĩ rũrũ, endia a indo itiganĩte cia gũthondekwo na ciuma gatagatĩ ka indo ingĩ iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ marahũrĩra ngita mũhuko nĩ kahũa kao kwĩruha. Biashara mzuri nakuja hapa nauza shanga na blanketi na leso sungu na shugua yote nauza leso 1,000 nauza shiti 2,000. Alafu biashara ni mzuri, safi sana.
hakuna shida. Gladys Kudet uria ni umwe wa endia indo ici augite ni maracokeria thirikari ngatho ni kumahe kundu gwa kwenderia indo ciao na baita iria marathondeka ni kumateithia kurihira ciana ciao bithi kiumia giukite. Tunashukuru gavana yetu kwa sababu ametupea chance ya kuuza hizi mashanga, kwa sababu kama si yeye hatungekuwa huku, na tunashukuru kwa yoyote kwa sababu watoto wetu wanaenda shule juu ya hii mashanga na tunakula vizuri juu ya mashanga. Wa hizi mashanga yetu tunashona tukiuza. Tunashukuru. Murugamiriri wa kambi ya Matila Bush Joseph Kilonzo augite thirikari ni ikoretwo ikiarira mibango ya kugacirithia ugendi agiukirira giko kiria kiriga kuhanika kuria ateithiriria a agendi mamarekereirie maume ngari haria gatata ikiragira. Naona ndio kwa biashara si vile imepika kama miaka zingine, lakini with time, because the key aim ni kurudisha the sanity, bringing back the old Mara which was full of pride, full of sanity, na kusafisha zile mambo zingine ambazo hakuna. Hii tumekuwa tukiona juzi watu wanakimbia kutoka hapa na pale, magaida ambao sio professional wanakuja wanakimbia wanafanya vitu ambazo hazifai katika hii park. Pande ya TRA license hiyo lazima serikali aingilia kati, sababu najua kwa hii industry tuko na wakora mingi sana huko kwa hii industry ya tourism, sababu wageni ni watu unasadanganya, unasamwambia anything na hawa nakubaliana, sababu anafikiri wewe ni professional. Gukiri uguo maugite ni meguthie na mbere kunyita itemi riao hari kugacirithia na gutigirira Kenya ni yathie na mbere gutuika gicukiro kia agendi. Gerifotera Kameme TV ni jetagwo Wagoi wa Muiruri. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kana uragura muciĩ waku wa mbere, kwĩigithia gũcaria nyũmba ya ũkombori, ona kana wĩna buroti urenda kũrũgamia muciĩ waku kĩrorerwa, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Kuma nyũmba na mĩgũnda ĩrendio, motaro, ũgemio wa kĩrĩu, o nginyagia ng'ano cia arĩa makĩte. Ĩno nĩyo tabarĩra ya gũkũiyĩra thiri. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩkũrehera mĩeke ũngĩigithia o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ĩno ya Kameme TV. Kĩroto gĩaku kĩrambĩrĩria haha, amu ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ mũmbi wa Chege.
njĩtagwo Kĩmani wako Njiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere na mũtamburũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ, na riboti ĩngĩ nĩ atĩ amwe a arwaru arĩa magomeirwo nĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya mũrimũ wa kansa nĩ meyumĩrĩtie na kwĩitũrũra mathĩna kĩhĩri marĩa makoretwo makĩgerera rĩrĩa maramatha motungata ma ũrigitani. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Arwaru aya macemanagia mahinda kwa mahinda mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia kũmanĩrĩria na kwĩitũrũra moritũ marĩa mageragĩra. Matarĩirie kũritũhĩrwo nĩ mũrigo wa ngarama ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ wa kansa nĩ thĩna mũnene, na matikoretwo na ũhoti wa kũrĩhĩra mũbango wa SHA, kuona gwendekithĩtie marĩhi makinyanagĩrio mwaka ũmwe mbere, o ũndũ ũmwe na thogora wa igũrũ wa ndawa iria mahũthagĩra. Nĩ ĩrakinya handũ ĩgatũma andũ maremwo nginya nĩ gwĩka ũndũ, ona andũ aingĩ nĩ gũkua marakua, tondũ mũndũ nĩ arigwo nginya gũthiĩ thibitarĩ tondũ SHA ndĩmũthondeka. Mũndũ ũcio mbeca iria aretio, kansa ĩ goro mũno. Kansa gũthiĩ gũthondekwo ũtarĩ na ngiri kũmaigana gũthiĩ na igũrũ, ndũngĩthondekeka. Thĩna wa mũrimũ wa meciria nĩ ũndũ ũngĩ wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩikaro, arwaru aya magĩtarĩria thabarĩ ya mũrimũ wa kansa ti hũthũ na nĩ icũngagĩrĩria arwaru gũte mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere, na angĩ magakorwo na mecũrania ma kwaga gũtoria ndwari ĩno. Ndawa iria ekũnyua nĩ ndawa rĩmwe cikũmũtũma mwĩrĩ wake ũcenjie, ũgakorwo ũgĩikara ta mwĩrĩ ta mũndũ mũrakaru, ta mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya, mũndũ ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Rĩu ũngĩrĩra kũmũhe kĩrĩgĩrĩro, mũrwaru ũcio nake nĩ egũkorwo agĩkinyũkia wega na agĩthiĩ na mbere na kũhona. Okorwo nĩ mũthenya ta ũrĩa macemania rĩ, nĩ mareherwo professional. Okorwo nĩ mũndũ wa kũmarĩria ũhoro wa mental health, okorwo nĩ mũndũ wa kũmarĩria ũhoro ta ũcio turauga wa project. Nĩ kumana na ũũ morĩtie thirikari gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao na kũmarũmbũiya, na mũno makĩria yeherie mĩhĩnga ĩrĩa ĩrarigĩrĩria mamũkĩre motungata makĩhũthĩra mũbango wa SHA. Na arĩkorwo empowerment icio na gĩkundi ta gĩkĩ no kĩ empower, andũ aya mahote kwĩĩkĩra kaũndũ kao, makendagia kanyamũ, ciana iria ciatigwo rĩrĩa mũndũ ũyũ arathondekwo rĩ, ikahotaga kwĩnyitĩrĩra kawĩra-inĩ kau kararutagwo nĩ mamu wao. Oho morĩtie andũ a wendi mwega kũmanyitĩrĩra na kũmahũra njeki, amu kaingĩ nĩ maremagĩrĩrwo nĩ gũkinyanĩria mĩhang'o ya oro mũthenya kumana na thĩna wa mwĩrĩ. Tũreherwo macini icio hakuhĩ, no tũkene tondũ rĩngĩ mũndũ agũthiĩ Nairobi, rĩngĩ ndũrĩ tigiti na ndũthiĩ wiki. Ũguo noguo ndingĩhoya thirikari ĩtuĩke ya gũtũteithĩrĩria na tuone ndawa icio rĩngĩ tondũ nĩ twakaga. Ta rĩu nderĩtwo ngĩthiĩ ĩyo mbica ngorwo ngũrĩte ndawa ya 2,000. Gĩkundi gĩkĩ kĩitũrũrĩte hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ andũ a wendi mwega. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Riboti itanyihĩire ngiri 10 ciĩgiĩ tharĩkĩra cia nyamũ mwena wa Tsavo, Kajiado na Laikipia nĩ ciandĩkithirio mwaka mũhĩtũku. Ministry ya Ũgendi nĩ yugĩte tharĩkĩra icio ciambatĩrĩte kumana na kuongerereka gwa thama ya nyamũ cia gĩthaka, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩranĩire gũkinyanĩria mĩtaratara ya kũgitĩra mũingĩ ta ũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha, iria rĩrĩ nĩ riunĩte na gũkora andũ mĩciĩ-inĩ, rĩu thirikari ĩkĩambĩka mũbango wa gũthamia makĩria ma bamĩrĩ 1,000 iria ihutĩtio nĩ ndeto ĩno. Andũ arĩa matanyĩtwo kũgunĩka nĩ akuma itũra rĩa Kĩhoto Estate, kũrĩa mĩciĩ, mathukuru, makanitha na nginyagia sesheni ya borithi itigĩtwo ciarahĩte maĩ. Maji imetuathiri juu sasa maji imetukuta mpaka kwa nyumba. Hatuna pesa ya kuhama juu hatukuwa tumejipanga.
tunashindwa sasa tuelekee wapi. Manake hata choo hakuna. Mahali ya kupita hakuna, nyumba tayari zimejaa, 90% zimejaa maji ndani. Na yari watu wengi wajapata mshahara. So tunalilia serikali ama wawekezaji kama wataingilia jambo hili naweza kutusaidia. Na pande ya juu imejaa. Sasa hata watu mahali wanaenda, unaona hata kuna wengine wako na vyombo hapa. Hakuna namna ya kwenda. Tunashindwa. No na kuria uguo, Ministry ya Migunda na waki wa nyumba yugete mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ ĩrĩa yakĩtwo hakuhĩ na iria rĩrĩ kũrĩa gũtabatie gũkorwo na ũikaro. Minister Alice Wahome akiuga thirikari nĩ gũthondeka gĩkundi kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria gũthamia aikari a itũra rĩrĩ. And you had a title which you went and secured through dubious means from the lake. That's not a title deed that is supposed to exist in our books. There are people whose land has been taken over by the lake. There could be a few areas where it's a natural maybe consequence. But there are also those who have claimed land, have given themselves or have tried to get land from the lake. Sasa lake ikikuja ichukue shamba yake ama ardhi yake, sasa utauliza DCC akufanyie nini? Ama waziri wa ardhi. Wahome ũrĩa ũraragia arĩ wabici-inĩ ya mĩgũnda mwena ũyũ wa Naivasha kũrĩa aracerete augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũnina mathĩna marĩa marĩ ho mwena ũyũ megiĩ mĩgũnda na makĩria mĩgũnda ĩrĩa ĩhetwo makĩria ma taitũ ĩmwe. The lake cannot be land for you. Those charges, the director will have to come back here, the director for survey, so that they can ascertain, because the county CEC has informed me, this is critical information I have picked, that he's not able to ascertain the water, the riparian. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Aro nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩria oro rĩngĩ oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria ndũgathiĩ kũraya. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa kohi huwa mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM.
Jeta First Officer Jeff Njoroge na twina Mr. Lazima Kashike, DJ Kari. Wanangilia kanyama tureke tukameruka jimete kora yumo nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kewa koihwo murio Jumamothi utukotha inya live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utukotha inya ginya thaa mugwanja kewa koihwo murio. kumetekeria kurima mutito-ini uyu ari ta njira imwe ya kumahotithia kuramata migurwa ya miti iria mahandaga oro mwaka. Twamukire riboti iyo. Mutito wa Logoman uri mwena wa Mau ni umwe wa mititu iri gumirwo ni utamangi wa miti mugaru na watho na andu gwaka micii mutito-ini uyu. Arita njira imwe ya gucokia riri wa mutito uyu ruhonge rwa KFS gikundi gia CFA hamwe na muingi mari na itanya ria kuhanda miti mutito-ini uyu makiria ma eka 300 niguo gukinyanĩria kioneki kia uhandi wa miti bilioni 15. Hindi imwe KFS ikiuga gutiagiriire na ikiambiriria kuingata andu haha mutito-ini tondu matonyaga o muthenya na njira matagire gutonya. Marikia kumaingata tukiambia na ithuĩ kuhanda miti twi hamwe na KFS. Riu andu acio mokite makegwatira mutito na njira itagiriire nio ringi makoragwo na thina riria tukuhanda miti. No riu ni marikitie gwitikira tondu mutito ti wao, mutito ni wa thirikari nigetha tuhote kuhanda miti. Ende aikari mwena mogete hari bata metikirio kurima mutito-ini uyu niguo kuhota kuramata miti iria mahandaga o mwaka. Tumejitolea hapa kupanda miti. Sisi hatulipwi, sisi hatupewi pesa, lakini wakati forest akisema wamelete miti, sisi tunaita watu wakuje hapa, sisi tupande miti kwa kujitolea. Hakuna malipo kwa hii kazi unaona. Na chenye tu tunapendelea serikali aturuhusu tuendelee kupalilia hii miti, tuweke viazi, tuweke marakwe, tuweke beans kwa hii area. Tunapanda miti na tunatumiwa tu na tunaambiwa pesa hakuna kwa serikali. Hiyo ni mshangao kubwa sana. Mambo ya KFS. Tunalipia shilingi 630. Hiyo pesa tunalipia shilingi 630 hatujui inaenda wapi. Ingine tunaambiwa inaenda e-Citizen. Ingine tunaambiwa sijui inaenda wapi. Hatuna ufahamu wote. Lakini tunataka serikali na wakubwa ambao wamekuja sehemu hii watufafanulie tujue ya kwamba hii pesa inaenda wapi. Mwikariri giti wa gikundi gia CFA Logoman niwe Christopher Bogwa ogwete gwataniro ino hamwe na aikari na iteithĩtie hanene hari kunina ngahiha iria ikoretwo kuo gatagati ka maabitha a urangĩri wa mutito na aria maikaraga mutito-ini uyu. Kwa ica ikuĩ gutikoretwo na incident cia andu gukua. Hindi yo mbere marakuaga ni undu wa gitumi kiriko. Urakoraga mundu ni makararacina ungi ni miti ya mitarakwa aratema miti ya miaka 300 na ageria kugirio ni KFS akambiriria kwenda kumatemanga na baga na twanona muthigari twanona thigari citemetwo ukona CFA scout matemetwo riu kiu nikio kiratumaga ringi kugia na conflict between community na KFS. Mwena-ini wake munini wa murugamiriri munene wa kuramata mititu niwe Francis Kariuki ugite gutigaga ngucanio cia maabitha a mititu na muingi uria wikaraga mititu-ini indi magathie na mbere gwetha kihonia kia ndugamano ici. Ni wajibu ya sisi kama Kenya Forest Service through forest officers tunakaa chini tunaangalia tunaweka hayo mambo kwa meza tunajadili na tutapata suluhisho. Tuko na ofisi wa purposely katika Kenya Forest Service na
tunajihusisha na mambo ya community forest associations, mambo ya development of what we call participation of forest management plans. Now those plans outline what needs to be done, and if there are conflicts, then it gives a platform vile yanaweza kuzungumziwa. Geri Fotera, Shesheni ya Kameme TV, kuma gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Mĩhang'o ya kambuni ya ũthondeki wa thitima ya Proto Energy nĩ ĩhonokeire kana nĩ ĩhonokeire bũrũri makĩria matani nĩ ĩhonokeirie bũrũri makĩria matani 7,000 cia rĩera rĩa carbon dioxide thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa mwaka wa 2025. Thukuru 38 nĩ imwe cia kũrĩa gũcenjetie ũtũũra na njĩra ya gũthondekerwo gas ya kũruga na kana ya kũruga nayo tũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Kambuni ya Proto Energy nĩ tacoketie makinya ma bata harĩ ũthondeki wa thitima ĩtarathukia rĩera kũrĩa thĩinĩ wa ikereka rĩayo rĩa mbere rĩa mwaka wa 2025 ĩhotete kũhũrana na rĩera rĩa carbon dioxide rĩa makĩria ma tani 7,000. Today I think Proto are marking a day where we are launching a journey that we want to start. And it's just not sustainability for us. It's not just a big initiative. For us, it's a commitment on how we operate, how we grow, and even how we innovate. And what we want to do as Proto is just not to make sure that we have a clean energy out there, but also we want to make sure that it's inclusive, clean, and safe. And I think with the collaboration with EPRA, we have been able to ensure that then the penetration through adding more cylinders in the market, ensuring that we are protecting the investment in cylinders against illegal refilling, but mostly the integrity of every cylinder that is in every home. Kĩoneki kĩao arĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ woranwo na thitima ĩrathũkangia marĩa matũrigicĩirie gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030 magĩkinyũkia makinya ma bata harĩ kũgarũrĩra ũhũthĩri wa ngoma thukuru-inĩ hamwe na ũhandi wa mĩtĩ. Gas is 2 times cheaper than both charcoal and wood. It is cleaner, it gives you more possibilities for the ladies who are cooking, for our women, for our children, even for our men in this country. We can make sure that with the SDGs, that with clean energy, our lives are better, they are easier, and mostly we are creating opportunity for our children to spend more time in school, learn, and so that then we have an impact in this country. Mwini wake Chris Kipto kuma rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta bũrũri-inĩ rwa EPRA nĩ ahĩmbĩirie wĩra ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ Proto Energy kumana na wĩrutĩri wao wa ũthondeki wa hinya ũtarathũkangia marĩa matũrigicĩirie. In terms of the school program, there is an EOI put out by the Ministry of Energy and Petroleum through the State Department of Petroleum, looking for financial institutions, looking for LPG oil marketing companies to partner with the government in terms of rollout of the LPG for schools program. We've been able to work on a schematic as the regulator. We, as I've said, we re-looked at the LPG regulations 2019. Now we have revised regulations of 2025 that have introduced licensing of installers, licensing of LPG cylinder manufacturers, which were not or provided for in the legal notice 100 of 2019. This now sets the stage for us to be able to license manufacturers, be able to license installers the way we do for electricity, to ensure that the quality of workmanship at the school, because one of the biggest challenges and the most emotive issues with people is their health and their children. Kĩoneki gĩa kambuni ya Proto Energy harĩ gũtigĩrĩra hinya ũrĩa ũrahũthĩka ũrĩ wa thitima kana gas nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru kũrĩ nginya ũgima wa andũ a mwĩrĩ, na ho gũtigĩrĩra Mũkenya nĩ arũmbũiyo wega kĩmũhuko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Ngatho mũno Maina Kĩhumo nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo yatũhingĩra mũtambũrũko wa mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe magĩikara mũtambo-inĩ na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mũndũ ũgwĩtwo wa Karomo kuma kũrĩa mwena wa Juja, wĩteithie, asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ, o ũndũ ũmwe na Mwangi Morris arĩ kũrĩa mwena wa Thika, na Mwangi Morris nĩ erĩgĩte kũnjĩra nĩ hakuhĩ gũkunũrwo, na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ahunjia a Idi makorwo atĩ nĩ gũkunũrwo marakunũrwo. Nĩ ndĩretherera ũhoro ũcio. Kũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Regina wa Gĩthae. Regina wa Gĩthae nĩ mũrutani wa kũrĩa thukuru wĩtagwo Kagema, na mũthĩ nĩ uma na igongona rĩnene mũno rĩa gũkũngũĩra mĩaka 27 ya gũkorwo akĩruta wĩra wake wa ũrutani, na nĩ agĩkũngũĩire na tũgakĩmwendithĩria ihinda rĩega arĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ akĩanjĩrĩria retirement yake.
na mwena ule wa Gatundu ni ndirari kuo muthenya wa ira na andu ni akeni kuu uguo tondu ni turagicemanirie na aiganona twari igongona-ini ria mathiko ma muthuri ugwitwo Mwaura wa Kamau kuria Mitera na tugakiuga ni ngatho muno ona muthuri ugwitwo Jowaka